Thutha wa mbunge ciarĩ kũhĩtũkia watho wa kweheria mũkururo wa njoherera iria irĩhagio ngombo cia mabengi, rĩu President Uhuru niathingatite mabengi kũhũthia njĩra cia ũheani wa ngombo makĩria kũrĩ onjoria anini arĩa macangagĩra na gĩcunjĩ kĩnene harĩ utonga wa bururi. The growth of the small businessman is also the growth of the big one. We must support each other in order for us to be able to achieve this goal. So really, it shouldn't be us begging you. This is just simple economics. It's simple common sense. Yes? That if the small business is growing, even yours will grow. Akenya aikiro itiganite arĩa aingĩ metiragia na biacara nini mararĩra o mũthenya nĩ kũrarakwo nĩ mĩtũnda ya mũtũrĩre. President akionania njĩra iria hũthũ nĩ bengi gũtirithania na onjoria aya nĩguo gũtwarithia na mbere utonga wa bũrũri gũtarĩ mũndũ ũrarĩra. Ukisema huwezi kukopesha huyu kwa sababu ni high risk, biashara hiyo yake ikifilisika, vijana wale ambaye ameandika wakifilisika, je, wewe ambao umekaa kwa ofisi yako kubwa katika 24th floor, maisha yako jamani itakuwa namna gani? Utakuwa unarudi nyumbani kwa nani? Utakuwa unapitia wapi? Arĩtie hĩndĩ ya kuruguria mubango mweru wa ngombo cia onjoria anini, akiuga kũrĩ na ceceni ihingũrĩtwo na ingĩ irĩ njĩra mataũni-inĩ matiganĩte irĩ cia gũteithĩrĩria onjoria anini kwamũkĩra ngombo cia thirikari. The first Biashara Center was launched a week ago at Kariobangi in Nairobi and is fully functional, providing services related to taxes, standards, technology, as well as finance. Onjoria anini nĩo mathondekaga mĩeke mĩingĩ ya mawĩra, no rĩu gĩtuĩkĩte kĩrĩro kũrĩ onjoria o hamwe na arĩa mamaroraga igũrũ metereire mĩeke ya mawĩra. Kĩũria arĩ kana thutha wa mũbango ũyũ mwerũ kũrugurio nĩ ũgũkinyĩra arĩa maraũbatara kana ũgũtuĩka thabarĩ ĩngĩ ndaya kũrĩ Mũkenya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kimani.